Thikũ ya kerĩ kĩrũmanĩrĩrio ya mũgomo wa atwarithia a ndege na gũtirĩ gaceneni ka ũiguano karoneka. Minista wa ũkui Kipchumba Murkomen kũhetũkĩra ndũmĩrĩri kũrĩ nyũmba cia mohoro augĩte thirikari ndĩkunĩra maitho ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩgũmĩra kambuni ya ũkui wa ndege ya KQ, ndũgamano cia aruti wĩra na arũgamĩrĩri, na rĩu no nginya kĩhonia gĩa gũtũũra kĩoneke. Akiuga a Kenya na thirikari nĩmanogete gũtũũra mahonokagia kambuni ĩyo ya ndege na mabilioni ma mbeca kumana na hathara ya ndũgamano ta ĩno, kuona ihinda rĩa mĩaka 3 kĩmũrutio thirikari ĩhũthĩrĩte ciringi bilioni 60 kũnyitĩrĩra kambuni ĩyo, na thirikari ya President William Ruto ĩkahũthĩra ciringi bilioni 10. Murkomen gũkĩrĩ ũguo kuona mũgomo ũrĩa marĩ naguo nĩ warũgamĩtio nĩ igoti, na atongoria kĩama kĩao metĩkire kũgĩa na mĩario na thirikari hamwe na ũrũgamĩrĩri wa kambuni ya KQ. Akiuga mũgomo ũcio waga gũthira, thirikari ĩkũhũthĩra njĩra o ciothe gũcokereria mĩhang'o ya ũkui wa ndege. Ona mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩyo ya ndege Alan Kilavuka augĩte atwarithia a ndege arĩa mategũcoka wĩra nĩmegũtacũkĩrio ikinya. We are still open to talks, meaningful talks, but the most important thing is that these talks need to be held under the condition that they return to work. Because, as we have said before, this is an illegal strike. It is an unlawful strike because the courts have declared it unlawful. Kilavuka augĩte ũtukũ wa gũkĩa kiumia nĩmatũmĩire atwarithia acio a ndege rĩendekithia rĩa ũrĩa mangĩnina ndũgamano ĩyo na macokererie wĩra, no gũtirĩ kũragĩa umithio. The rostered pilots, the pilots who are rostered to operate flights today, none of them showed up for their flights, and as a result of which we have started the disciplinary process, like we said yesterday. No atwarithia a ndege maugĩte gũtharara kwa ũkui wa ndege na gũtharara kwa wonjoria wa bũrũri gũcũngĩrĩirio nĩ ũrũgamĩrĩri mũru wa kambuni ĩyo ya ndege, makiuga ũrũgamĩrĩri ũcio wetĩkĩra kwaranĩria nao nĩmegũcoka wĩra. Maya magĩthiĩ na mbere, aruti angĩ a wĩra rũhonge-inĩ rwa ũkui wa ndege thutha wa kwaranĩria na arũgamĩrĩri a rũhonge rũu nĩmarũgamĩtie mũgomo ũrĩa maretĩtie. The timing for our action was inappropriate in a sense that it was being construed as cow joining Kalpa in their strike. Na marauga mabata marĩa atwarithia a ndege marenda nĩ ma mwĩyendo. We are not ready for a repeat of the 2016-2017 scenario where a CEO is forced out, then we get someone who is so rogue, someone who does not understand what he's supposed to do. Kenya Aviation Workers Union would like to state this, that we have as much stake in who becomes the CEO of Kenya Airways as Kalpa has. Mamwe ma maũndũ marĩa atwarithia acio a ndege marenda nĩ arũgamĩrĩri a kambuni ĩyo ya ũkui wa ndege hamwe nao mũrũgamĩrĩri mũnene Alan Kilavuka matige wĩra, makiuga ũtongoria wao ndũrĩ na kĩguni kũrĩ kambuni ĩyo ya KQ. Handũ-inĩ ha Inooro TV.